Rungu rwa kamũtĩ gaka, athuri aya makoragwo makĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte marĩa magũmagĩra iviko ciao na marĩa macũngagĩrĩria mbara cia kĩmũciĩ. No mũthenya wa ũmũthĩ, kamũtĩ gaka nĩ kageneretwo nĩ atumia ao, wanao makĩenda kwĩitũrũra marĩa makoragwo magĩcemania namo iviko-rĩ ciao, na nĩ thutha wa kwamũkĩra mathomo ma mwanya kuma kũrĩ atarani a iviko vamwe na ataramu a mĩrimũ ya meciria. Kumana na riboti ĩrĩa twamũrĩkire mĩeri mĩnini mĩhĩtũku ya kuonania ũrĩa athuri a itũra rĩrĩ rĩa Kiriarĩ makoretwo magĩkaya kumana na mbara iria matũngagio nĩ atumia ao, atumia aya nĩmeteterete na kuga athuri nĩo makoretwo matekũnyita itemi rĩao iviko-rĩ. Thigithigi cia mũciĩ nĩ iraretwo nĩ mara nĩ iracũngĩrwo nĩ mother in laws kana sister in laws, arabu mũthuri ũyũ akorwo ndena ndara ndena wĩigĩrĩrĩki mũciĩ rĩ. Nĩ mararega gwoca njukumu ĩrĩa yao ũkethagĩra rĩu mũtumia nĩkĩo aigĩrĩrwo maũndũ monthe, na angĩkorwo akĩmenya maũndũ mau no amũbote gũtethanĩrĩria, no amarege gũkorwo mbara icio no inyibanyibe. Na kuona ekari a gũkũ nĩ arĩmi njorua, marĩthi ma kahũa na manjani marekererwa, mbeca iria mamũkagĩra citikinyaga mĩciĩ-rĩ, kuona athuri engĩ metonyetie ũnyuĩre wa njovi vamwe na ndawa ciĩngĩ cia kũrebia. We nĩ ũregire kũreta kĩndũ gĩa kũruga mũciĩ, twĩna ciana, mwana nĩ mwĩngate, bici gũtirĩ, gĩa kũrĩa gĩtioneka. Yetigĩra mũnie kĩnini, nĩkĩo ũrenda mũrĩe na mũbĩciguo na arĩ aku, nĩwerewa? Koguo igue mbere mbere nĩ ngwimire, koguo nũka kimukono na niĩ ũkĩngora. Ũkire wĩ mũrĩe, gũtirĩ ũndũ ũkabota, koguo rĩu ndũkuona nĩ ngũcarĩrie mũtu, na gũcarĩria gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, wana wavaa nĩ ũremirwe, koguo nĩ ũgoka ũkĩna marungu, ona kwĩthambia nĩ ũremirwe, rĩu ndũkuona tũtigekara nawe nĩ ũndũ ũkĩnungaga ĩ, mũkamama na ũ. Njovi nĩ ĩracũngĩra ngũĩ nyingĩ mũno mĩciĩ-rĩ, nĩ ũndũ mũthuri aoka ĩ mũrĩe, mbeca iria maragwatĩte cia majani kana cia iria, mũthuri akathiĩ akanyua cionthe, koguo agĩũka mũciĩ, ahũrwo kĩũria nĩ mũtumia nĩ mbara ĩrauma bo. Atumia aya marauga gũkinyagia rĩu iviko ciao citirĩ na cama nĩ ũndũ engĩ ao matirona gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩatũmire maume kwao na kũvika nĩ ũndũ athuri ao marĩkia kũnyua njovi makoragwo meremetwe ũndũ ũratũma amwe ao kuma nja ya iviko. Mũtumia nũ ũkuma nja tondu athiecaga kĩbaro wa gũcariria ciana na nĩ gĩatura, nona kĩbaro nĩ gĩatura, koguo nĩ thiĩ mone njerũ na ndae na mũtumia na njerũ ena mbia na ciana ciakwa itikũrarĩra, koguo nĩ endithĩrĩrie gwĩke tondu namũroria nona minjaminja nĩ ngũmenya nũ ũramenda. Joseph Wega ũrĩa nĩke mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa athuri a itũra rĩrĩ arauga wano matirakenerera iviko nĩ ũndũ atumia ao makoretwo makĩmagagia. Warĩkia kwaga gũtuĩka nĩ watura thayũ, wathiĩ gĩtandarĩ kĩu, wana ũkũthiĩ ũringĩte na nguo icio watinda nacio, nĩ ũndũ ndũrenda kũigua ũkĩthĩnua tondũ gũtirĩ na thayũ wĩnaguo. Maũndũ mothe maũkaga thĩinĩ wa thayũ nĩguo ũtũmaga mũndũ eka atĩa? Acio kũigua maranyua njovi, matiranyua njovi nĩ kĩndũ kĩngĩ. Engĩ amwe nĩ ũtũrĩka, lakini amwe nĩ gũtuĩka athiĩ mũciĩ, rĩu kĩndũ kĩa mbere nĩ acemania na ya nĩ cimba akora cimba ĩrĩa ĩngĩ. Mbara na ngucanio ici cia mũciĩ kũringana na ndagĩtarĩ Lucy Nyaga ũrĩa nĩ mũtaaramu wa mĩrimũ ya meciria thĩinĩ wa thibitarĩ nene ya Embu nĩ ivutagia na gĩkĩro kĩnene mĩtũrĩre ya ciana iria mũico-rĩ ciĩtonyagia ũbũthĩri wa ndawa cia kũrebia na kuga varĩ na bata arĩa marĩ kĩviko-rĩ gũkoragwo makĩaranagĩria na kwĩgucana. Tugerie kwaranĩria twĩ vamwe mũthuri na mũtumia nĩgetha mĩciĩ yetu ĩrũgame rĩngĩ, tũkĩririkanaga hĩndĩ ĩrĩa ya tene athuri na atumia maĩ na tũgarũ to tũrĩa magendaga gũcirĩra, matiarũaga mbere ya ciana, matiarumanaga mbere ya ciana, rĩu tuĩ nĩ twacenjirie, no wone mũndũ mũka aragũkĩra mũrũme wake mbere ya mwana, no wone nake mũndũ mũrũme aragũkĩra mũka wake mbere ya ciana, ciana ciakũra igakũra na that violence, ciana ũrĩa cionaga mũthuri na mũtumia agĩka, ciana nacio cia ũrĩa irathiĩ igakũra, agũra mũtumia wake nĩ mbara. Kuona nĩ gũkoretwo na wongerereku wa mbara cia kĩmũciĩ bũrũri-rĩ, varĩ na bata arĩa marĩ iviko-rĩ kũnyitanĩra na wa mũndũ kũnyita itemi rĩake nĩguo iviko rirũgame na nĩguo kũthiria mbara ici. Inooro TV kuma itũra rĩrĩa Kĩriarĩ, kaunti ya Embu, mbetagwa Peter Mungai.